mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa. Gĩtumaga kwende mũno baby, ngoro yaku nĩ njega ona nyingĩ nĩ ũrĩ itĩo, ndĩkũranĩire gatagatĩ ka nĩkĩ ngakũherithia ũke tũke mũciĩ mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa. Wendo nĩ mwega wĩna mũndũ kwendete ũtũmaga wĩwĩra-inĩ ũkaigua kũinũka ona ũtarĩ mbia ũkaigua ũrenda nyũmba. Wendo ũtũmaga mũndũ ahũne atarĩte kahinda thimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye handũ niĩ ndĩricũkwo. Wendo nĩ ũrĩ hinya kũrĩ arĩa maũĩ ũtũmaga mũndũ wĩna icoka karĩra gwĩthikĩra kana gwĩcucota kana gĩtitherũ wendo ndũmenyaga njamba. Kahinda thimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye handũ niĩ ndĩricũkwo. Matigana gĩtũmaga mũndũ aige ndakenda rĩngĩ kehĩta kara ndakarũmithia rĩngĩ kahererwo ningĩ akombo gwĩtĩkia. Kahinda thimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye handũ niĩ ndĩricũkwo. Ũcio gakuhĩ
muno na ngoro ĩgatura njehĩtana maitho tĩnikenda rĩngĩ no mũthĩ ũyũ aratano njĩtanaga baby Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinya handũ niĩ ndĩricũkwo
kwaga ti ciake nyumba cikombage ona ngũkũ nĩ ciarembirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciarembirwo kwenja kĩoro sinyorita mama utasababisha ajali. Miaka ya mbere we watũirorerete tũiyethayo ngoro yaku ta ndutura wanyonagia wendo mũingĩ ngaikara raini githĩ no arawe ũnjinge gĩturenge mumunyoge no menye mĩaka nĩrathiĩ nĩndĩ mũyũ ciaga gũtiga matawa-inĩ kahĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki simama mama utasababisha ajali. Mũthenya ũngĩ twĩna mwahi wa Mandera ndatĩrire nĩ waragia ta ũĩ maingĩ ngorekeirwo akũndĩra atĩ ndoka wĩiru ũramũtura tondũ thaka nĩ wahetwo mumunyoge no menye mĩaka nĩrathiĩ nĩndĩ mũyũ ciaga gũtiga
matawa-inĩ gaĩtagwo nĩ thigari cia turamĩki simama mama utasababisha ajali. Waka waka ukaga harĩa ndĩraina njĩtĩto cia ndee nĩ thĩki mĩtĩ yakwa thikũ ciothe ũgathũkĩria thayũ wakwa no gũtirĩ ũndũ Ngai wakwa no agoka mumunyo ũgĩ no menye mĩaka no ĩrathiĩ nĩ mũyũ ciaga gũtiga matawa-inĩ gaĩtagwo nĩ thigari cia turamĩki simama mama utasababisha ajali. Na rwimbo na rũrathiĩ na mbere na ici ciothe nĩ request ũrakorwo gĩtia kwetukĩra 20014 mũndũ gũtwa irĩnda wa umoja nĩ ngatho cia mwanya mũno. Asante sana Mosa Gekai mũironi wa Sami kuma mwena wa Thogotwa Bera Hill. Asante sana wa boy wa he good morning Mwangi wa body wa Kememia kuma kũrĩa mwena wa Barnabas ũkanjĩra barĩa wa thĩa John Kememia magaithĩke mũno. Asante sana Jose wa Thufuria mwana wa Gieko hana tia Kafogo wa Mushadana Fede wa Deja Kahenya wa Wambui. Asante sana Sue of Kuria kubakuna mwana wa Riro Damne Gando Shia Mwanya Washira Bismart kutoka Nax. Asante sana Shegeje si Silva Miss Garage ra mwana wa Bypass Rowai Okajire mitabo ine mwana Peter wa Goigwa good morning eke tucokeraria thĩinĩ wa rwĩmbo paka sane kamili. Mundu no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩra igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno niĩ wendo wa ndunya mwendete wanengere ũngĩ onawe ũgatunjwo wendete ũtigwo kĩrĩra mũno. Shaba Jika nayo ndĩkagĩa marũrũ ũguo ndĩraigua onawe ndũgũkaigua ĩrĩmo ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ ndĩrona nene ũkonaga igana rũĩ niĩ kwĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ ikonego na marĩ na kibetende. Shama shama Ngirekaga anangeyo ciũria nyingĩ Ngai wameneire kĩmũjeni wakwa kana nĩ wendo akĩrire ndigiri ũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ĩrĩmo ũguo ndĩreyũria ũmenye onawe ndũkeyũria wethage toro ũkaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩndarĩ. Waka waka say eragia mũno gũtinda ndiandara takwa ĩgatwarangie ndoreka nawe wariganĩra makae ciugongona tondĩ ndĩna thĩna Natatigana akiri cia kũikaica ĩrĩmo ndĩretherera arata no ũgetha na no gũkorwo ũkamacaria thĩno yothe yumage. Shama
imagirine Toma ndo sanga tunete kaganawe Ono siara kuhikia menya ni tari yangu Tukane tigire kumwira ni twariki Tukane tigire kumwira wari wakwa Tukane tigire kumwira ni twendaine Tukane muithe mwire ni wanyendete Tukane tigire kuga ni tukisanaga Tukisanaga Natwatho maganake Nakaika secondary natwari kĩrathi kĩmwe Narĩ private na niĩ kamiraciria Ndiĩte tũmenyano na rwenji tũnyire ho hamwe Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine Ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete Ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicanaga Ndirendire kamira ndirengena Kwaro Kwambari ya kioi Kiro ni arabu kwa kioi matikaga Ndukanetigĩre kumwĩra warĩ wakwa Ndukanetigĩre kumwĩra nĩ twendaine Ndukanamũithe mwĩre nĩ wanyendete Ndukanetigĩre kuga nĩ tũgicanaga Ikeriganĩro gũcoka Andirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Mathaithana marĩa kana thaithana Ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku We ndũrĩ waroria rũthiũ na kũngĩ Koguo ndianatuĩka kĩrigarĩwe Ndikĩriganĩrwo gũcoka Wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Gĩtũngano gĩkĩ gĩa mwana wawa Takĩtĩra rĩtwa ĩgĩtaciro Andĩhoriki wakwa oimĩte mĩtheko yakwa Ĩimire andũ Ndikĩriganĩrwo gũcoka Wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega
atengiuma thino thi ngaikarage kwa mweri yamenyeherera twaria mengorota cia muruthi aria matendaga kuona mundu reukiriria mono hicomora mutwe kama mendi mwana thine karigo kamenda gatia na matietwika muruku ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndaĩ njogatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre riko yocio gakuhĩ jeiye kũria kaĩkaine tanahurũka tigire rũciaro andũ a mũhahĩ na wĩiru gĩtokoyanio gĩa ciana mũndũ mũtakĩaria mothe gũkinye rũciataigĩte Ngai tondũ ndĩ mũhoi ndũkanahe mwana ta ũyũ ikana gũthenjũrage baba nyune watho waku ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndaĩ njogatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre riko Kanyira Enda tũrwĩmbo twĩrĩ wambia gwetha ũrĩa ũkũnina ũraragio tarĩ toro ũgĩciria ũhoro wakwa gũkĩire na gũtukire no mũhaĩ wa gakuhĩ ũrenda kwĩnyia nĩkĩ na ndũrathimĩirwo wĩini ũyũ wakwa ti mũnyaka gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩheo ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndaĩ njogatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre ũka yocio gakuhĩ korwo mũcene nĩ mahiũ mũndũ ũyũ angĩrĩ na rũru korwo mũhahĩ nĩ mbeca bengi ciothe nĩ ingĩkũĩ no rĩu ndũrĩ ũndũ wana ona kamwĩrĩ ndũtũirie na arĩa maratũmũhĩnje nĩ merathimĩirwo tene tũrohũraga kĩrĩiyũ gakuo tige ciana na thĩna ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndaĩ njogatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre riko Aya. Kate omenye nĩ ngwenda ũtige gũthimagĩra wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcani atĩa ta mwana ndigwa kana karĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie Nĩnjũĩ kuma waciarwo ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake tiganie babanyu nĩ mũthomi nake nyũkũ taguo ereirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ mũthomi no nĩ kwĩra mũhunjia wanjua tũikithanie agagũtũikithania ngũnyua marathioni nĩguo twakinye igũrũ akarĩiyo wĩia wakwa nĩnguga mbuĩ maitho mĩigua rĩa mũrera nĩigua ngĩigua nĩ mathare ndakanorie nĩkĩ nyonaga ta ũmenaga tondũ ndĩ mũkuĩ kariganĩrwo mũnyendi ira abu nĩ njore yocio gakuhĩ na aniamenye ithuĩ akuhĩ Oje toi kwenda muno hawendo nĩ toi muno oguo matie gwĩciragia tondũ tũrĩ akuhĩ tũtingĩhota kwenda andũ akuhĩ nĩ mathoira wa marakaria mathoira wa marakaria nĩ tũkorwo tũrĩ hakuhĩ nawe nĩ mũrakaraga mũno nĩ gũkuhĩrĩria tĩri ihiga rĩtikorwo harĩ haraihu ndĩna inyuĩ mũkorwo mũkuhĩrĩrie tĩri mahiga gũtiĩre mwene gũikia nĩ ndoro rĩ ningĩ ndũĩ kĩndũ gĩothe kĩega kiumaga tĩri-inĩ no gũkwendwo rĩrĩ
Mundu amenya ni mukuhe akahikia mutumia muigana. Niki? Shemu Kagema ri. Shemu Kagema arahikirie mutumia muraihu kumukira. Riu magithie tauni haria Uhuru Park ri. Andu amacoraga ciana ri. Maramuria mama twake kau. Na ni muthuri wake. Acha tokihikia akuheta. Mtu akikuwa mpupi, atafuta mpupi. Hapana. Twata guturia ukuhe mucie. Riu no akiona riu. Mutumia wa Shemu tena Shemu gariro mama ndukwe mwana. Eka mwana uriru. Kana mwana uriru ndiki. Kana meja mu na andu moka kwendi tuthuiti. Baba. Ageta baba kwa usogari kwenda wana. Ni gathuri. Ni kwenda wana eta u baba. Uyu msoha. Adale mundu. Mundu nakio kitwa ira mwega guku wa guthiurukia live. Ndona ciake tukuriaga. Mole thiaga live. Ciake tukuriaga. Oraina ku weekend ino? Weekend ino gako Muranga no ni kwa mundu. Gako gwe kwa mundu mucie. Nayo weekend iyo rumirire tugacemania. Ndona ku kwa mundu ndathie kugabu. Radio Rwimbo. Ninge ndio no ndikimetere ninge moke maihore kwene. Ngirio ninge riu wera mucere. Banga ni akahagira githeri. Mucere ndugubangitwo. Nayo weekend iyo kurumirira ya mweri 22 Saturday haria bypass handu hetagwo Outvest Lounge. Outvest Lounge. Bypass ya Kabakis. Asanta. Manfik. Riu nawe rafikira ku? Riu muthe twina ngothi maigorwa. Aria Komfe haria komfe. Rucio twina ngari wa githejio hau. Na tucoke tuhure Pratu Sunday ni Pratu. Ni gutumitwo kithino wa kaba. Wa kaba. Ajira monene. No ajara hurira meririria mangu. Na getsabu ajira uthie. Hari SNL na birthday mothe. Era birthday. Ni mwega. Akui namba ya thimu. Tuhe namba ya thimu. Mundu angenda gwitira gakuhi wira. Magogona-ini mothe namba yakwa ni 0702 294089 0702 294089 wineyo ni wanyita. Haya ya Manfik nikifogo mugwanja nikajuga na githungu 0707 748907 0707 748907. Wonderful. Wow, guthiro guku kinyita. Ni hega. Nikimatiendete githungu. Nona maratathi ni andu mandika CV. Ni tondu matangihota gu spell Caliclas Vunta. Ke toino ke ithuĩ